Nuru FM, Chomo Wanyahula. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia Malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Mpenzi wangu, rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Tangu zamani huwa akinitafuta, aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea, mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo, uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. Mkumbuke mrefu alivyokuwa mbaya, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha. Ameshabadilika, sio mrefu wa kale, sasa anaihubiri injili yake Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja, walivyokuwa wakali watoto wa mtani. Sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu ya Mwokozi daima. Yesu anayekupenda, njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina haja kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Ulivyo uja kubadilishe, acha kutia mashaka, anajua kazi yake. kazi yako kuamini,
makosa yako. Yeah. Asante. Anakuita ulivyo. Thank you so much. Yateleza hii. Sikia Merori. Asante sana, thank you so much. Reboru original rito no mudu gito Munish. Nwoto higura tafarira itu ya muthenya wao mothe. Ni tafarira yako ihoria thaici cia nditega tha 8 ikahada dakika kana kahitukia dakika 22. How are you doing? Uko aje mtu wa mia? Happy birthday Noro at 23. Tukia gatho kuriana na itu muthenya wa mothe. Matu tuga no tugi munene muno makiri. Toro manira aro kanyinyi ona thenge ukorwo twari ihenya tero wira no nginya uthie na mbere tukuragio muthikiriria ri egutigwo nao ni manyui muragika bashi murakura tumwaitia lunch ndio lakini muthikiriria tigwo nao ekiri to shokia gatatu muthikiriria kire witu oro kuga tunyitirire miaka mingi miaka 23 na bado nduri wanogio na ithi to shokia gatho cia mwanya ona travi kana tugithi na mbere gukungwira birthday ino ora 23 tugacemani kuria Naivasha muna wa karati muthenya wa Sunday toinekererie birthday ino Sunday morning. Otherwise bereda tabeto ihoria nie nawe muthikiriria nie ha studio B geto jomo wa nyathira ana kuria gutu studio A tina mundu gitu nganga wa Njoroge metha-ini itu ya mohoro mwena production twina mundu gitu Morini Ngujiri mena mundu gitu Saimo muno mwathi odo mwena guku mwena makiru gitu digital turaikio emwe kwa emwe ni mundu gwitwo kwa thamana na maudu makire maigitwe live kore mwena wa Facebook page ya Inoro na akiririkana ati we ukire mwena wa studio C muthikiriria we unyitirire mwaro mwena ucio amutafarena no nginye twarithio kana tirithio ni andu othe nie nawe hamwe na andu akuru metha-ini ya mohoro munanyitirire mwaro haria akiri na mijeshi yothe ya live. Thank you so much, ninawapenda na watambua tena sana mashabiki wa mia. Mko aje? Yatelezea wapi? Niambie ama yateleza ama itelezi. Na kama kawaida wajua venye tunafanyaga sio ni unatweka kato igiroro unogia turobitura na welcome na please nijue pita githina na kujua wewe ni rafiki wangu wa 30 mina mudogo wetu wajahiwa kikoko ine hata wewe ni best yangu tena sana kadiri yako ya kudogo wetu itakuwa tena dagia kahoa mukinyai mwabe muhorere orogo please kindly nigetha tuwabe tuthikirie migambo egi ka tuthikirie twethi mucia andu age to pita githina oro muthenya to wajohe kigoko-ini to pita munro kutoka mukinyai ndio tusikie sauti zingine, sauti mpya amu mugenageria gwatheka tatu kama ibada, breakfast, lunch and dinner. Tuanze sasa. Oh yes, jambo wana kwa jomo niko ya muno Iwati ni mwana wa mukinyai kautia na kile mwana wa sozo nitwarie netoga pita munro kutoka mukinyai kwanza utulie wote wame tukahia doge kanya nijue ni mwedete Inoro but tugoje. Jambo oh yes we hii ni tukatikira gwatheka tukana kinya hado tukiga oithi muici ni ikure matondo sikio ya guono ari ihuragwo no ari amwe au sio? Hello Inoro, jambo. Hello. Yes, mambo vipi? Poa sana. Niko fiti gwalia nao. Uralia na Faith kuma currency. Asante sana. Karibu sana. Good one, thank you. Karibu, welcome na waki holia radio yako ona mthikiriria nigatha tukata kuiguana tatu kama ibada, tatu kama lunch, breakfast and dinner. Kura 22989. Thank you. No data bora meje shire othe ekireko. Alex Waira, how are you doing? Hello, jambo. Hello, jambo. Mambo vipi? Niko poa, jitagwa Idimu kuma Karatina. Karatina kwero atia? Ndake na muno niko igua ndimbo yako ni igira ku ya bere. Ni toke huthira mawatho na mitaratara. Asante sana, welcome. Napenda wewe tena sana. Thank you. Nakupenda. Salimiana Karatina. Yateleza hivyo. Ega tukaigua kanigia ndo ageni getha. Tunawasikia si wote, Mungu ni mshi wote inotana. Hizi wote ni wangu.
Aya, tatu ya mwisho. Jambo. Hey, kabe. Oyo nie. Waro kabe. Fiti sana. Ayo tu sawa ni kanyo wa kumati boroa. Thank you baba yangu. Timbona iko sawa lakini sasa unatupeleka vizuri sana. Nashukuru. Na mkiwa na hii mada anaitwa Joy. Thank you, I love my girlfriend Joy. Tayari ile kwa mwana ya. Golia tawe nani? Sawa hapa tu Timbona tunakusikiliza vizuri. Asante bro. Mkiwa hapa Mugumoni maeneo ya Kericho. Asante sana Jomo. Isonge sana. Poa. Thank you. Sasa ya mwisho kabisa kaba sisi. Moja ya bashishi kabisa. Last one. Thank you. Weshi aliteka nyanya kitu kideka mirogo ili na moja ya mwisho ya kuambia na welcome. Hello. Mr. Jomo. Mambo vipi? Mambo safi. Kabisa. Andikiriwa hagana na gweteire ndo wake bini. Ega kebini. Egeto kimodo lefti. Kabisa. Ekegugu semeje siga no nai. Ni okay. Aje na jazi mana le chojega na makaraja bro tina machine le otheri. Waambie welcome. Okay to yulie. Otiri ndutagaja. Kabisa. Akebini no ginya turiria. Taje makawa aru wone ria nguka ihenya. Thank you brother. Adu moragia kwani utamu wa hii kebini na kuaga ni nini? Unaona modo yana rokari nune netaru ya rwanga ngawajiro ge. Vio gari kubwa kabisa. Na thuti na tai. Akinya hali ya bypass no ginya reme iga kado. Na aume na thielega kebini ka mburi gatinagia wega na karango na gatunguru. Yende yule matakanwa. Kwani utamu wa kebini na kuaga ni gani? Utamu wa kebini. Ado thiaga hali guo gara havagagirwo raini kebini. Kaja kwa hao hago tuthana. Nona hago tuthana. Mburi tuthana kana hago gatagati ka hia. Hau hago thagona. Nakatho hau. Hau hesha mataki. Afuru na mwena wa thini makano. Na kimaso kimudo karagia. Kebini. Wezi jua ya teleza hii. Paulo Wajeni Uhuto wa mundurume atumia matimenyaga onago aganu muingi nao magatwa kwirihiria no matirage imahoyagire itondo ni maiyago huthu ikiria maitho mao mona wendo-ini ikaniriria imugasire wanoga ni muthurigwo ungianogete miaka 10 oria soke harimire kana one onge magitanio roria ngisoka te tondo ne mono gukoyora yurio ni arume wothe uguthio gukoro arume wendo-ini ikaniriria imugasire udeiseman no anyonera morito emusai mwero wonete maiki undurume ni murume ona rumitwo ndangikaya ondo atwitwo kiongo ni ngai igo nawe munyitirire tukamusaithie muoere muno mucio turagio ni ihoya ikeno na thayu iture kwanyu wendo-ini ikaniriria imugasire nyaga waspako no igorocio mutumia kaga mucie na moko make ukarugama nawe muthuri warerio dukone mukagwa gigwatha ona tindirire wona giguta tiurume wakuthirite utirigita tuirie kiki wendo-ini ikaniriria imugasire
iraka yawe andu arugongo igathiriria waganu ondu ndingienda turire kuo uciaro ruria twinaruo tutwikite andu akwirihiria waigwe na wanjiku gathie kwe wairegie gatwika njika na njika urio kunoga ni akuinuka wendo-ini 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 ikaniriria imugacire ikaniriria imugacire tigai kuherithania merirĩria mangoro cianyu mwahingia ciana ikaga wendo wa ciari erĩ tigai kuherithania merirĩria mangoro cianyu mwahingia ciana ikaga mũthingi mũrũmu Jomo wa Nyawira. merirĩria mangoro cianyu mwahingia ciana mũgacitiga werũ-inĩ tigai kũherithania merirĩria mangoro cianyu mwahingia ciana mwacithũngũthia ta ngano Wajeni Brothers ciana cia maitũ nĩ mwaigua ũhoro Wajeni Christopher iraga mũrindi wa kwĩrũ Studio 56 Messi menyererwo tumenyanĩrĩre Tuakana. Alright, asante wega. Uchieta kufaro Wajeni Brothers ciana cia maitũ nĩ mwaigua ũhoro Wajeni Christopher iraga mũrindi wa kwĩrũ Studio 56 Messi menyererwo tumenyanĩrĩre Asante sana faru Wajeni ruburu horeru muno makiria uhuthu wa mundu rumero tukinyiria wega ndagika 35 itukitie thaa inyanya gacokia ngatho cia mwanya nima ruburu faru Wajeni raria ndeto yama kiwonaga kiuru hariwe ni thahabu hari mundu ungi mutumia ucio waku kana muthuri ucio waku unyararaga onyitwo ni mundu ungi he mundu muona akauga mama maingi negerwo Jomo ni Jomo ikinegirwo muno no akoe muhoreri na nakoragwo mwega taratuteru twake urenjagirirwo wega ni uri muno gukiririria no ucio ni ndeto kana uhoro ucio ni uhoro wa ma kiwonaga kiuru hariwe ni thahabu hari mundu ungi kuguo ni wega ugagitia kiria wina kio tigana kinya handu gukirwo na thimu ikihinga iregwo ati yari iria iganagwo yari iria arikia guthia tiriria kindu gia kweherera ugu niguo uramenya value wake mundu waku riria wakinya handu ati ni mugutigana kana muremanu ndio niguo urona oi ma ari tha wa ciana ciakwa ma ari nyina wa ciana ciakwa ma ni andeithagia majukumu kuguo tia kiria wina kio amu we no we cagurire agwithurira ri irego ndiriki erikiria ugu ni gukihana kuguo tia kiria wina kio iyo ulio nayo iyo ni dhahabu yako mwenyewe tukareke ningi gitukia gukenia mundu ungi na inywe riu atumia aria tucagurite atumia itu tukenie tufurahishange taru ni ndakinya mucii kumutumia akwa ni akiwi maundu maria yendaga gwikwo dutuo kagoti atida de busy hutahutio haha uguo mundu tunaga movie-ini haha uguo ciande kautio ciande uguo wakaratirio haria dining-ini ona kabili na tumatunda ka dessert ide no mabafu duo kana ronjori no ona biseyo ronjori ni iratu ciho cia maguo ya ihana urara uharukagia uguo kwa kironjori hawo na musifi ta muthungu
ya akimutumia hede ni thambite wega akeyo akanyamuke mutwe guo na tumaguta tunungi wega o muthenya ukakora rutuhwa twiti tu petals twiti tu red kukura nuga wega kakando gakitio kura nuga wega uguo niguo athuri mendaga arikia gwithamba riu agakora riu hari uguo metha-ini ona metha-ini hau uguo hena ka wine na tumatunda kabila tucungwa athi tuthiite uguo fast coat athi nginya gathani ka muthia karikiria na ka juice kana ka wine mwaliki kumutana thie toro mugathi hau uguo njaru ka balcony ni hau hanyui kana hau kanyeki-ini hau rungu ha muti unaona mugitaraga njata ona mundu rumendaga sawa nigichi kwa guo ndingikauma gako tijomo acha bagi movies are hard rozi da kuharibu otigi hata kaka oke ide ni haro atire mundu ate gotire tikija kuhingurwo gate acha ndiko kore gate ni nganyire wenda kuruga uruge ola kone ngui yaku yaigwa ndiko kinyora kinya gate ni gathi rungu ikumbe kumaka tunaite siri ati tini gutungwo ni na kina tubahwa kinyaga thainya kaja we makombe kabo gategwo ni kirai hau njokagwa ithiko gwa kagwira nyau kana ngui uthiko guthaga kugu komirwo tene kiro coke kuria uma oi Mungu mbele bas koihuria nitoihuria yani romance ya mugikoyo aigira riko wehiuhirire ciaku kana uthio kana wiro kuria uraire ami kana kuria kunyua kana uracererwo uthio karieku na ni uhuthu ningi wikore giti-ini nginya thaa 4 cia utuku na ti na ndubi kana murengeti ukirio ni rwagi my brother Mondoro makoge ino nginya rutewera mondoro makwehumba nginya rutewera wagakoruta wera no twekire muisi ninge watweka muisi ni ukunyua njirungi umeni wao ni wangai na riua ya umesikia rio juu dekira giroki umeni wao ni wangai na riua ya umesikia rio juu doraga na kungi andwa maikare wega umeni wao ni wangai na riua ya umesikia rio dekira giroki umeni wao ni wangai na riua ya umesikia rio doraga na kungi mundurume kainenda kuhoya rathima wira witu ona cia kuria kunywa na ingi cia gutugana na wikendi ya kinya tone cia gutemeka umeni wao ni wangai na riua ya umesikia rio juu dekira giroki umeni wao ni wangai na riua ya umesikia rio juu doraga na kungi Kenya mukeria toikanya njera iriku ngai agathikathika nyene na hinya wake ni anduire muhotani umeni wao ni wangai na riua ya umesikia rio juu dekira giroki umeni wao ni wangai na riua ya umesikia rio juu doraga na kungi
rũrĩrĩ Umeni wao nĩ wa Ngai na riũa na umesikia rĩothe nĩ kiragĩro ki Umeni wao nĩ wa Ngai na riũa na umesikia rĩothe ndoraga na kũngĩ Studio 56 Kadute. What a time to be alive. Mureithi wa Kwero. Jomo Wanyadira, Noro FM. Tingage sambio no kinya mbuleki siakanywaga ku tondo watwire kimenyi twande tosiene ururagia matura twande tosiene wanekaga tamieto rendio ya matura nande tosiende otemaga tamatemo na wakereria nyungu na meheme netosiende waitwire nguna makara kiruga ngima na wakereria nasio tiga musene na ndio sagwa na jekemwe tiga gisambio no kinya mbuleki siakanywaga kutando watwire kimenyi nande tosiende ururagia matura mande tosiene wanekaga tamieto rurimi rwaku norendingiria wendo na watwikire mundu wa kweandithagia weunanagia mimi ni kiongozi mazuya mtaa atene nieneraria ungetwiria wega niwonjambetie matura tiga gisambio na kinya mbuleki siakanywaga kutondo watwire kimenyi mande tosiene ururagia matura mande tosiene wanekaga tamieto Rusio kwa wamuredi mamutarariko wande tosiene anganganyageka usio wengi akiuga ururumeno tutige musene tiga gisambio na kinya mbuleki siakanywaga kutondo watwire kimenyi wande tosiene ururagia matura wande tosiene wanekaga tamieto Moshene
Asante sana Sharon mtoto wa mama. Tikage shabio Sharon mtoto wa mama. Tikage shabio wacha mdomo mingi. Wacha. Haya Sharon mtoto wa mama, thank you so much. Ributa wote tikage shabio na hoga ferene. Itahutia mudu itago Mike Mogera, itago mudu rume. Agaishokia gatho tondu numake jara jamo inatupeleka vilivyo. Asante sana mudu wetu Shiro wa Huru Market. Ajajamo, thank you so much. Joseph Wairia akamwena mwithaga gatodo. Hapo sawa. Mwas aizo ajira jamwanya dhira we mwega ni mwega muno makiria mambo yangu iko chonjo, kila kitu iko free. Njomo uga kabisa twakana luzewa aito hagethire chojenga muno mwire namtambua sana akili kule mwana wa Iraq Baghdad na kutambua haya mdogo Mukono Mukono nimekuona Mukono najira Mukono thiaga na kidogo itwo boda ni rider, my personal rider wa hali ya Karuga Kamishuma raja tu hana jeshi yo the aduthi odumu na jeshi ya hali ya Kamishuma hali ya shedini Mukono wa boda. Thank you so much. Ajaja mono America ni ati guku gitu Duberi niturakumithia Johi Juru tututaki Johi Juru iratua anake ito Mazumbe kona mwanake ati ndu arenda 50 tu atethia kamikure atirathi gucomora ndacemania na mwanake ni okira kiroko gia tene athi gwetha mundu wa wira no kone hau shedi-ini kana haria anake magitegagĩra aria hetagwo haleba gutire mwanake orona handu hau othe ni marokire Duberi na turamenya kuria Johi ciothe irugagirwo tunajua ntuko tukiambia kebika frigisheni oisha ikuhe ko tukihurana na Johi Juru no to Duberi peke yake ni matura maitu mothe Johi ile irakenina anake ito no to anake ginya athuri akora muthuri kagetie tumiaka gutiri undu arenda adorore family age Johi teko tidage gweta haha mitambo-ini waku gwitu mundu ni aregire family hana manake ni atagirwo ni Johi Juru Johi gana ni Johi thumu irathaia mundu rume kana aregire ginya mai mekataa maji kabisa aregani na tumawaba kajira na kira kanite na tumai githemba kiu ri ni kuna mugero kweli ni kuna muhiki nuko mumiriria kuona kereka itwe mejeshi to bebe de kinyete kana dira haragania o anake peke yake ginya airetu akara mehiki we kuria Duberi kana kuria kuge matura maitu na kama Zumbe wako tu luno kida hakuhe mundu wira walai hawezi detopora no aliura itha igima adeka ciga no nakora jamukiri head deposit gucihere karugiri kau abe aguthoke igima agicoka mutire gwithanie mutingiaria undu ona uriku hamwezi Johi yake udu tuachane nayo kabisa au sio tuyende na tuakemishi itu na mukamenya mudurumeni kienyo kia Ngai. Thank you muno Mukono wa boda ni kudikaria detwereko detweyo. Thank you muthenya ni wa Tuesday rucio tena mundu gitu mwirore wako muthai anyway artist of the week bwago wako ihulite wako tena mwirore wako muthai pahali hapa tupige mastori zetu au sio ni thari ya mbere tukihuria ni tuihurie bone mwaki tukihuria atwirio ciamore nake umenyekana we wake utiga gwetea nake ndugakorwo nduri wake njitagwo kanda ya gituro no rathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jemo wa Nyathira. Inoro FM tunyitanire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kirima Parish ni turagwetera igongona ria gucokia ngatho ni undu wa miaka 23 yomemerekia mukinyaniru na kwamurwo gwa kanitha uyu ni kiumia tariki 2 mweri wa kanana kwambiriria thaa 4 cia rucini kuria Karate na Ivasha. Igongona riri ria gucokia ngatho kwi Ngai ni rikahumbwo riri ni amemerekia Inoro FM hamwe na utongoria wa kanitha ugitongorio ni Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ukai tunyitanire turathimwo hamwe na tuge Ngai the witu ni akite wega. Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biacara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Wanja asali mtoto wa Kiambu. Jimmy, why Jimmy's chama right snake? Ori ukode. Nedero kakoria kanyama. Thena nĩ mũruru mũtatũra otituka marĩa gokeire. Thena nĩ mũruru mũtatũra ndũkajethe arĩa ndĩrarĩira. Maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga. Kĩamare tikĩo kĩa njahĩ na imera itihananaga. Kĩamare tikĩo kĩa njahĩ. Kwa Siama Wega Company Limited na watambua sana. Ona kiona nerelione thina dokana kwa ngoro. Asio magothe kagerera ama kugera ngemi. Asio magothe kagerera ama kugera ngemi. Ndukajethe arĩa ndĩrarĩira. Maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga. Kĩamare tikĩo kĩa njahĩ na imera itihananaga. Kĩamare tikĩo kĩa njahĩ. Center Gameria Pastor Ann Lawrence. Okay. Modeni atuĩkaga sonko wainaga nĩaroragĩra. Marĩ mbere no macoke thutha, marĩ thutha no matongorie. Marĩ mbere no macoke thutha, marĩ thutha no matongorie. Ndukajethe arĩa ndĩrarĩira. Maũndũ nĩ macenjagia na imera itihananaga. Kĩamare tikĩo kĩa njahĩ na imera itihananaga. Kĩamare tikĩo kĩa njahĩ. Maina Tubros Kurioga
Soso kigumo No ready asu Dama Wadama Mobile Spears News yes Spears Ukajebe haya dera reira Maondo ne masejagia Na imera itiana naga Ya mare tikyo kia jae Na imera itiana naga Ya mare tikyo kia jae Ukajebe haya dera reira Maondo ne masejagia Na imera itiana naga Ya mare tikyo kia jae Nyoko ya jeri Nyonya nagera suwa gikoti Anyone? Okay Danny Your Windstorm Studios Skill Town Jabu Producer Kazi safi baba Santa Vega nema imera itihana ine gune kuri urakije ve halia dra kireira kia mwere tikio kia jai. Thank you so much mudugu to waja asali mudu ajira jomo kumumena ajoro kodra kwa mukira wega tawega ndithegi ne do akidugu to deto watu he deto jega ya gukanania kana gukira deto ya johi ndagwo horo wayo pombe haramu pombe mbaya na nyuma thondekera johi njuru inyi murathondekera anake kana mure thondekera iganda cia gwithondekera pombe sumu athuki matura maitu kuma mwena Kiambu Ngegundu Mbere ugathie gukire nyaga ugathie nginya Naikuru no kiriro kuria aciari onalia mtuharibia watoto kujeni hapa Bosco kula wao kabisa shakida sana inarudi kile na shana chitu Bosco kula wao kabisa mareo Mutuni ndasi. Ginya muduli munene no kuri rwari rahu. Kuri rwari ra tinyi murathondeka njohi ju. Mina mukiri. Ni mukarire na kuma. Tumia kani wakawe Bosco toka hapa Dakeda Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukomenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Dakeda ciamĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo Sami Douglas Kamau Ngotho nĩ ĩtithio ta mũmbunge mwerũ wa gĩcigo gĩa Karau kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩwe wehĩtithia Ngotho ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa athurirwo. Ngotho athurirwo na kĩama kĩa DCP thutha wa gũtoria mũng'ethanĩri wake wa kĩama kĩa UDA Mũchina Nyaga na makĩria ma kura 30,000 kumagarĩtwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa. Honorable Speaker, I beg to introduce to you the member-elect for Kalau constituency, namely Sami Douglas Kamau Waweru. I, Sami Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name
of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya. So help me God. Congratulations. Thank you, Mr. Speaker. You may proceed and sign to your oath of office. Tokiuma ciikaro-inĩ cia mbunge nĩ atĩ na wataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ bũrũri-inĩ rĩu moigĩte mĩrĩĩre mĩũru nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati harĩ gũthũka kwa magego gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ kũũrwo nĩ magego mao marĩ na ũkũrũ mũnini mũgarũ na ũrĩa kwarĩ mĩaka ya tene. Amwe na ũguo moigĩte mbara iria ciumana na ũrugarĩ wa kĩũteti onacio no iracangĩra andũ kũmunyũka kana kunĩka magego magĩtitimũrana. Mbara Kiundutho, mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ti kaingĩ Akenya makoretwo magĩkĩrĩra ũgima wao wa magego. Mandagĩtarĩ a magego mwena wa Kawendani makiuga atĩ ũrĩi wa indo nyingĩ cirĩ na cukari matukũ-inĩ maya nĩ ũtuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ magego ma andũ aingĩ gwata ciana. Rĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ James Mboro, ndĩ ũmwe wa mandagĩtarĩ arĩa marutaga wĩra haha Shiny Star. Thĩna wa magego wongererekete mũno. Number 1 nĩ ũndũ wa ingiuga mĩrĩĩre kana lifestyle. Thikũ ici ũngĩrora hakuhĩ indo ciothe iria tũrarĩa ciĩna cukari mũingĩ mũno. So that is the major cause kana nikio gitumi kiria kinene gicangirire gukorwo na thina wa magego, tondu cukari kiria wikaga ukoragwo ni irio cia germs iria irehaga thina wa magego number 1. So germs icio igaciarana muno. Bara cia andũ marĩ kambĩini-inĩ na kũrũa ikeno cikĩrĩkana onacio nĩ cikoretwo cigĩtwarĩrĩria andũ kũrũo nĩ magego mao na marĩa mangĩ gwatũka. Violence, andũ rĩngĩ nĩ warũa nĩ waringwo ngundi ya igego rĩkauma kana ũkagĩa dentures. Bara kana violence ĩrarehe kĩndũ gĩtaga tooth injuries. Nĩ ndeto yũkĩte rĩrĩ ataaramu aya magũkorwo magĩtabania kambi ya thikũ ithatũ ya gũthomithia na gũthondeka mathĩna ma magego, makiuga atĩ andũ kaingĩ makoretwo makĩrorwo magego mao o rĩrĩa mamatura. Marĩtwa njĩtagwo John Ngotho wa Nyaga, na ona twekũriganĩrwo mũno mũno thĩna mũno nĩ wambagia mũno kuma ciana cinini, na rĩngĩ mũno aciari nĩ magaga kũnoti thĩna ũcio wa ciana, na nĩ wega mũno tondũ nĩkĩo twĩ haha tũmũtarĩrie bata wa kũrehaga nginya ciana kũroragwo, tũkamataragĩria bata wa gũka kũrehe ciana ikarorwo magego. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte oho mĩrĩĩre mĩũru nĩ ĩtemete itemi harĩ kuongerereka kwa namba nene ya andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ta kũhaica gwa thakame, cukari gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yongererekete na njĩra nene bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Ta thĩna wa cukari kana pressure ndũkoragwo na dalili o yothe. Andũ aingĩ mokaga thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahĩtanire biũ. No ũngĩkaũrorwo tene na ũmenyeke nĩ ũgũthondekwo na ĩgakorwo under control. Ceceni ya Kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũtirihire kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na mĩaka 24 nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna kĩa ũthĩngĩci wa marĩa matũrigicĩirie kuma kũrĩ thirikari ya Kajiado. Kĩgĩna kĩu kĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, muoroto wake warĩ gũtigĩrĩra rĩrĩ kana marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado nĩ mathingatithio. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩyo Martin Mũcico oigĩte mbeũ njĩthĩ arĩa mena meciria mega nĩo mekwamba kũgunĩka na mbeca icio. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Kajiado kũgerera kũrĩ ministry ya marĩa matũrigicĩirie yanjĩrĩirie mũbango wa gũthukĩra kĩgĩna mbeũ njĩthĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na 24. Muoroto arĩ wa kũmekĩra hinya nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna megiĩ ũcenjia wa rĩera. Whatever the initiative will bring for us, we are so grateful for the fund because us the young people are getting innovative ideas, and now we cannot plant trees without any innovative ideas such as monitoring and evaluation. This will be a solution for most of us who are in the CFA of Ololo Forest, as a way that we are going to have more indigenous trees, because we are here to protect that forest, and because it's one of the most prestigious forests we are having in Kenya. This is one of the remaining forests with indigenous trees, indigenous herbal trees. Kĩgĩna gĩkĩ na kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Bloomberg gĩtanyĩtwo gũteithia thirikari cia kaunti na kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ aya harĩ gũtigĩrĩra nĩ mathundũra njĩra itiganĩte iria ikũrehe ũgarũrũku wa kũng'ethanĩra na mathĩna ma marĩa matũrigicĩirie. From wherever you are, those of you who come from areas in urban centers, there are certain issues, environmental issues that are affecting you, and you have identified them, you know them. We are giving you an opportunity to come up with an innovative way of dealing with that issue. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ, mũnini wa gavana kaunti
kaunti-inĩ ya Kajiado Martin Mushisho augĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩtirĩ na mũthutũkanio na gĩkũheo ikundi ciothe iria ikũrehe njĩra cia kĩrĩu cia kũgitĩra mĩtitũ, ihumo cia njũĩ, ũngania wa gĩko gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ marĩa magũmĩire marĩa matũrigicĩirie. We have a range of areas that you can pick your idea from: solid waste management, tree planting, how you can do water conservation, and many others that are related to conservation of the environment. So I invite the young people to apply, those in high schools, those that are youth-led groups, the community, and even those that are in the university who fall under that bracket. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rĩuke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩ namo. Mũikari wa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inooro mũno ũngĩa mũtugu nĩ tondũ Inooro nĩ mũciĩ ũtugi no tarana rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Thĩna tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kawa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 na matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ingĩ tũkũgĩra stoko bandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa, avocado nyingĩ ora nĩ ngĩte irarĩa makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro mũhĩa wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inooro gũkũ Kĩamũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate na Ivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inooro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũregakĩrwo ndarega yakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramine hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Inooro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na nĩ thamite rĩu kodi ya kũhotana nĩ
779#. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya urahura *779# ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria. Ukigirira beti cia mubira ya cheza riu niyo iragucagurira wekire ureka no gweterera kuhotana na umapilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles. Riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Cheza ni jitikire na telefoni BCLB license number BK 0000856. Ni mwago wa kuihuria na Jomo wa Nyathira. Aria ndirereire wira hwai ati umuthi ni ngumandikithia wira riu girai maratathi manyu ndire na wira nie ni njohi iraragia ndire na wira nie ni njohi iraragia ino nyamu ni andoria matuhu ndira tuhukire ndekera iti kwenda ni njohi. Njitagwo Bio wa Wambui mwanake wa Shushu mubui wa Mbaria Thumbi na ndirathikiriria kuihuria na Jomo wa Nyathira. Let's go country. Moto kubwa. Big fire. Oje gokolega tuande igongona ria wendo witu tuae mwanani atoe matuko nagwa wendo witu tuoere eiti wendo mwegatawa tuana jeni wanie Tigithanio oinegekuo utia ngoro yakwa na nie utia yaku tocioere tugatigithanio oinegekuo Maiko Gichen na roro kinyeria rigiti kakawanire irikana korea twarutanirie rugendo rurai tutwaranite tukanehugure ngomaconoke eiti wendo mwegatawa twana jeniwanie tugatigithanio oinegekuo utia ngoro yakwa na nie utia yaku tocihoere tugatigithanio oinegekuo Dani Boro kabro salimia Tomana Jesi Allah moto kubwa Toshito monyeti ni nyingi mono iria singekena tungetigana toshiconorie twendane biũ na meme ndũgathikĩrĩrie eiti wendo mwegatawa twana jeniwanie tugatigithanio oinegekuo utia ngoro yakwa na nie utia yaku tocihoere tugatigithanio
Nakuro Yedia gari Mwisho mwenyewe Jeni wanie Nukana ngoma Tome wa vitu Ore no nyendete Meide vio Lito nawe Tumirigire Eiti vendo Mwegata watwana Jeni wanie Tugatigithanio oine gĩkuũ Tutia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere Tugatigithanio oine gĩkuũ Gũchokũgwa Kelelembe Wale wale Motega Vale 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 Ya mwisho mwenyewe Jeni wanie Nukanonie ngoma Rome wa gwitu Ore no nyendete Meire vio Tirito nawe Tumirigire Eiti vendo Mwegata watwana Jeni wanie Tugatigithanio oine gĩkuũ Tutia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere Tugatigithanio oine gĩkuũ Maina wa Tubros Na wayangraini Nemuretwo gũkũ Whitstone Nemuretwo ũkaitũ-inĩ Mũtai waroi Eithia waku Mũithĩre gaka Iwa Edna Onake akene Mwago mũtheri Gatuya Kelele Dani Moro Kapro Kapro Asante sana MK Thiro good one yateleza na mijeshi yothe yakwa thank you ole othe makinyitire tabarira yaku ihuria nyinyi wote ni wanguvu kina mwirire wako muthaini kwirite mwirire wako muthai twi nake muthenya wa rucio kesho tuko na mwirire of komuthai tupige mastori mudugito faru waje ni ndakuona asante sana mudugito kama wa A+ ajiraje moto hamwe muno A+ ndagia mirago haria mwena wa Torito Food oma mirago ni ciothe cia fittings kama A+. Ni mzee bwana, ni mzee. Ni mzee vile vile. Ginalia kwa mwena wa Ngego yothe, waambie na watambua tena sana, thuria the Ngego. Waambie na wapenda tena sana. Tiria kulia ni by the way. Kana ni Google. Gwarito ndela message ya mudogo wetu mkono bas tuko tuke kakido wetu guthie thini wa ngorono ya wonjoria no mbere daya ajabe mucokerie gatho muno inyu mwanyitirire a Cristiano othe akuria mwena wa Riara Parish muthenya wa ina tukiumagaria mundu gitwo catechist witu mwalimu Ndungu kana mwalimu wa kirira amurukirie muthenya wa ira kuria Torito kwa Cristiano othe a Riara Parish. Thank you gatho cia mwanya muciamukire odumwe na family na arata othe handu hothe muraumire. Asanteni sana muri andu afata muno mutogoretio ni mundu gwitwo Bishop Kamau na mafadha aigi mana mokite fadha Maisho hie fadha Muroki fadha Karomo fadha Karengo Eriki na ariage othe muno ginya arimu akirira Ngai ya witu ara marathima na fadha Boniface wako ri Arifaro chaplain nawe Ngai agutagorigie hingo ciothe ugitungutagira kana ugitungatira muingi. So tunawapenda, thank you mumukire gatho cito
ndio agutaithiriria kumagaria mwalimu Ndungu mwalimu wa Kirera. Thank you so much. Bas baisha dite wega thakende katukede kamirogo iri nemwe tabe tuguthuke thini wa Ngorono ya Wonjoria. Ngorono ya Wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Gicunji kia wonjoria a nguo cia mitumba guku mucii wa Nairobi ni macakaite ni undu wa gwikururia kwa wonjoria wao, akiuga ni gukoretwo na unyihu wa aguri a nguo icio, undu uria riu umatigite magitara hathara thogori-ini yao. Maugite gicunji kinene kia Kenya gikoretwo gigitangikira mabataro mao ma oro muthenya ma micii-ini ithenya-ini ria gwitumberia na matonyo meru, na uo onjoria a nguo ici magitigwo magitara hathara. No magwetete no mahatikitwo ni mathogora ma iguru ma ukui, thogora wa iguru wa marihi ma rent, oro hamwe na mathingithi mangi magumeire riera ria kiwonjoria guku bururi-ini. Manguo pia kila kitu tunauzia bei kali. Unang'ang'ana vivi yenye utakuja kuuza, uone chenye utapata. Watu wanaona heri wanunue nguo mpya kuliko kuja kununua hizi. Mizigo imepanda, makastoma wafiki bei, hiyo tax inatuumiza sisi kama wanabiashara. Hiyo bei zimeongezeka sana, hata ukicount pieces hazitoi hiyo pesa. Nafanya biashara ya kuuza mtumba, ununuzi si kama kitambo, hii kidogo kidogo tu. Ngorono ya Wonjoria. Nao athii a makandania guku bururi-ini ni makinyiriirie bata wa mitaratara ya kwagirithia makandania kwarirwo gutigirira bururi wa Kenya ni uri mathagira kigina makiria kumana na wendia wa moja wa bururi hamwe na kugacirithia ikiro cia wonjoria bururi-ini maitho-ini ma aigithia a kimabũrũri. Abithaa kuma ruhonge-ini rwa EPZ no Jane Maigua akiuga ngandania nyingĩ cia kuma guku Kenya ikoragwo ikiendio itagathikĩtwo marũri na icokaga guthio ire mabũrũri-ini mangĩ na uguo kuimithia bururi wa Kenya baita makiria. Maigua akiuga hari bata bururi wa Kenya wĩigithia hari kũmithagia na kũgathĩka makandamia macio mũcamo hamwe na guthondeka maguta mamo na nĩguo gutigirira kuri na kigina makiria kĩrĩũnganagio. Close to 100% of our macadamia nuts are going out as raw. They are processed but semi-processed. Longer than the carton, but when they go out into the different countries, they're opened up and roasted and converted into other value-added products. We need to keep moving on into value addition, whether be it oils, be it roasted, flavored. More innovation into this space is needed, and that will deliver the premium that we can also push to our farmers. Augite hari bata wa ministry ya wonjoria gukorwo igiteithiriria hari gukinyaniria itanya na kioneki giki. This will require definitely a lot of support, and that leads me to talk about Exotic's experience with Ministry of Industry, Trade and Investments, really seeking your office and the office of other government bodies to ensure that regulations are stable, that we have competitive financing, that we should be putting in our local shelves, but much more into exports. Ngorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria hwaini uyu gakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ni ithaa rĩa kerĩ tukĩihũria, nĩ tũihũrie nyĩmbo nĩ mwaki mwaki tukĩihũria. Mutikandige mugithie sherehe, mutikandige mugithie sherehe, mutikandige. Chomo kuihũria nĩ kuihũria Inoro FM. Waka muthenya toyo mwawonire kũĩ, Ngai nĩ mwega nĩatũma tuone. Arata taya mwamonire kũĩ, Ngai nĩ mwega nĩatũma tumuone. Hebu cheza kidogo kulia tukienda kushoto, self love is a motto, cheki vile vibes ina donjo.
Nimelipa bills, nimelipa madeni. I love the man I'm becoming. Yes man, God is good, I am winning. Every day man I be celebrating. Mutikandige, mutikandige, moge kisherehe. Mutikandige, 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 moge kisherehe. Mutikandige. Hena good vibes, haria hothe hena thayo, haria hothe hena wendo, invoke me. Haria hothe hena mbesha, haria hothe hena paintings, haria hothe hena don't leave me, don't leave me. Hebu cheza kidogo, kulia tukienda kushoto. Self love is the motto. Cheki vile vibes in a donjo. Nimelipa bills, nimelipa madeni. I love the man I'm becoming. Yes man, God is good, I am winning. Every day man I be celebrating. Mutikandige, mutikandige, moge kisherehe. Mutikandige, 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 moge kisherehe. Mutikandige. No paintings, haria hothe hena don't leave me, don't leave me. Hebu cheza kidogo, kulia tukienda kushoto. Self love is the motto. Cheki vile vibes in a donjo. Nimelipa bills, nimelipa madeni. I love the man I'm becoming. Yes man, God is good, I am winning. Every day man I be celebrating. Mutikandige, mutikandige, moge kisherehe. Mutikandige, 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 moge kisherehe. Mutikandige. Thank you, the Prince. Yateleza hiyo. Simo ikujo na geithiria. Chashigwa kwa tuko kutafara ini yako ihuria moto kama pasi ikiteleza hiyo. Yateleza kweli. Rukinyira mundu gitwa Raf Mago Shiamanu wanya uo the hado yaro makule mwana wa Juja gija Kampala. Jazamani reception. Iteleze hiyo. Ade Prince. Mlikuwa unasema burukanga hii ni mbaya, hii ni mbaya. Good vibes, haria hothe hena thayo, haria hothe hena wendo, invoke me. Haria hothe hena mbesha, haria hothe hena paintings, haria hothe hena don't leave me, don't leave me. Hebu cheza kidogo, kulia tukienda kushoto. Self love is the motto. Cheki vile vibes in a donjo. Nimelipa bill. Utikadiga mugethie sherehe. We hihi ugethie sherehe ne irikire kuka na mabeshte maku we ne wetagwo koragwo list ne ya mbere ya gwitu kana we ne kuigua kana others. Ade mateta go by the way. Yoko we duletwo masherehe. Uambii watu wakienda kujibamba. Wewe wetagwo. Wanaga tu bishadini wa mtandao, dhini wa status. Ogana leto masherehe ine menya dimwete kirathi kiu menya kiu tikirathi giako kama uitwi mahali mnajibamba jua wewe sio wa hiyo ligi sharia ligi yako by the way ya kuligiriria marigi matari maku
Jomo Ng'ang'a ndoi. Mutikadiga mugethie sherehe by the ticket na gikaro 30 gojokereria haria riu haria tuguthie tukuriaga riu hau uguo riu ki birthday ni riu na mirinde maundu maria iga thaa ici akarindi ni akinya mugikunjoe hau karwimbo umuya ni ligi yako riu kujibamba pale bas no deke no tondu ciandite ga 9:30 nikahitukia ndeka 2 ri tambe tuthie iharo-ini tumenye uria ciana cietumia na athuri iregarika na mundu gitwo princess mwenyewe mugure wa Korirũ Njomo murega we nige kiratuma Njomo ndakwĩrire atumia na nĩ marĩ kũhũrithia we indauga tuthie mo namenye ũrĩ kwarũga no ha TV-inĩ ĩno nĩ wagathoma Amerika thoma wa always tell na kũrutenga rũte indauga atirĩrĩ mũkanyitaga wega tuthie kana gwagĩthũka mũno rĩu na ũtindatinde kwa hau rwonga ha mũturi kuma thaa 2:15 ona igakorwo gĩgĩatũhũ kĩu tondũ amĩoneke mũndũ wa gũkũ kambuni nĩ karũgamĩrĩra kambuni rũgamĩrĩra kambuni nĩ karũgamĩrĩra kawarĩa yatũhũ family nĩ kamũro nĩ kaũrwa mũrigo ũcio atumia nĩ tia ũthakaga nawe ndauga atirĩrĩ mũkanyitaga wega tuthie iharo-inĩ tukamĩore ciana ciĩrĩa tiatumire garika na athuri na mũgũre wa Korirũ Njomo is my name tinareka ndikie aya yatirĩrĩ kaha wona tuhana ũhiti kana wona tuhana atĩa mũndũ reciria tutina na matũ marakĩigua maũndũ ta matũ maitũ matarĩ mahingũku wega no ndamenya thĩna wake nĩkĩ tondũ amenya atindanagia na mbũkũ rĩu onaga andũ mahanwo mbũkũ alafu nĩ ekĩra kaũndũ kehoru nĩ mũihũru aihũrĩte na rĩu mũrĩga wĩna kũrĩa ũrĩa kũrĩa agĩthiaga ai ndakũrĩa mũno kĩrĩa ngũkũigĩrĩra ndarĩa mũno kũigĩrĩra na greens gakondo maũndũ mega ngũkũigĩrĩra na makondo ndo ĩmwe rĩona rĩu mũndũ ũcio ndarĩte nĩkĩ tũtanona makondo andũ aya twakinya thutha-inĩ mũtiga akarĩndĩ hau akarĩndĩ nĩ mwamũtiga ndakerekerea akarĩndĩ rĩu ariumĩra kũrĩa 4 5 6 nĩ hĩndĩ maũndũ meiga nĩkĩo ndĩraharakisha cũyũ noguo wenda gũthiĩ ho ngakorore ĩno wanjĩra ĩno wahe karũgano ka o nĩ Gordoni atĩ tũima he ũndũ ũngĩ wahanĩka nĩ mwegega kĩgongona kĩho kĩahingũrwo atĩ nĩ mwamũmaigo magongona mothe marĩa ngũtigĩre ndahanda kũu awa ti Benjamin rĩ herio mathabu mekekwo hau he magongona mangĩ ma ndona rĩu tũma Njomo ndakarĩkie icio ume kana karũkegege gũciarwo nĩ kagagĩrwo ngeminya kana 5 atirĩrĩ nĩ kwagĩa na indo cikũinamanio nĩguo ngũhandĩte kĩgongona mwathani anyitĩrĩre nĩ gĩathahio ona ũkĩhandaga akarĩndĩ nĩ egũthiĩte acakarĩndĩ akiuma kai kĩgongona kĩrĩ kĩaũ nĩ kĩa wakarĩndĩ atirĩrĩ ng'ang'a mwĩna mũgũre tukiuma hau parking-inĩ rĩ ngari yakwa nĩ mwacũthĩrĩria mũrango wa thutha ndona ĩna tũtũngi tũna ona harĩa mũkayeru kuanĩ iria tigecirie nyima gũkama thoma mathako nĩ mũnyamu thoma mathako thingira ndithia ndagoka wĩra rũciũ kana wamenya he mũthenya nĩ Tuesday marenda gũkerũra wĩra ndangĩroka rũciũ mwana mũciare kũnyua kĩhara kĩrĩa gĩgũthigina mathako nyamũ nĩ ya mwana gũthĩ mbũkũ itingĩra gĩkotige maũndũ thingira ndithia kũrota na ndũkanakĩhe mbũkũ njohi mũndũ ii njohi nĩ ndathimire gũkua nĩ ndigana konde ciararĩra tũthiĩ maharo-inĩ nĩ njetereirwo handũ nĩ tuva wa mathako Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super League mũgũre wa Karũirũ kĩrabu gĩa Gĩthĩga Olympics Rangers FC nĩyo gũthicĩkagia gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri akĩmera kĩa mwaka ũyũ rigi-inĩ FKF Central Regional League arĩ thutha wa kwambũra kĩrabu kĩa Unity Homes na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ mũthĩ wa Jumapili thiru Gĩthĩga ikĩrekainĩria knockout mainũkirie Mwĩhoko Sportive na bao 2 gwa gĩbũgũ na kũrĩa maingĩrire semi final magĩkora Thĩndĩgwa FC imetereire ĩndĩ makĩmahiũkia na mĩkwanjo ĩna kwa ĩrĩ ya penalty thutha
wabetika kuinikirira bao igire kuigire dakika-ini cia referee. Nyumba 10 FC maratirire hibitano ici mari agatatu akuona mabulire Lucky Stars na bao igire kwemwe. Garagano ici icetafanirio kiaro gia thukuru wa Imwana wa Makuyu kaunti-ini ya Murang'a. Na mutengeri Edmund Seremo niwe warari wa mbere kumathira bũrũri ngoga ya thahabu mathako-inĩ ma Commonwealth marĩa marathie na mbere mwena wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland. Seremo agitongoria a Kenya aruna ake kuguthuka tanyaga hire ihenya rĩa mita 3 kuruga migiko na mai rugururika 8 sekondi 18.23 nake Simon Koech agiuka thutha wake sekondi 33 thutha ucio na kuyukia ngoga ya fedha. Uyu ni Seremo. Won my first title in my first Commonwealth Games, so I'm very happy. I know my family, they are back at home, and 50 million people out there in Kenya, they are all happy. And more so, we went for a clean sweep for Kenya. I think today I've had like 20 calls from my father. Even 1 hour ago, before we went for first call room, I talked to him, and he wrote for me a very long message, encouraging me, telling me everything, water barrier, clearance, take off, and he also prayed for me. The last thing that he told me today is, go my son, go for it. I love you. Yeah. Mukenya uge Leonard Bet akihiga atatu ega ngoga-ini ayukia ya ruthuku hinde-ini ria dakika 8 sekondi 21.33. Seremo greire kuga dara tanyaga gukorwo akihotana na njira nene uguo. No, I was not sure. As you saw, the field was very strong. We had a world champion Beamish. We also had Simon Koech, recently ran under 8 minutes 7:59, and so I was seeing myself in podium position, but I was not sure he was going to win until the last lap. That's where I saw that I had the extra energy, and then I decided to push and I won the race. Yeah. Akumana no hotani uyu wa Hawaii riu Kenya iri na ngoga 5, imwe ya thahabu, 2 cia fedha na 2 cia ruthuku. Na riri bitika cia tamu ya keri cia mathukuru ma secondary cia gifururi irambiriria muthia-ini wa kiumia giki. Nyanake cia ruthagati gabira-ini ka maguru iri cemba kurirukia vendera ya gicigo gia gatagati ga bururi. Coach wa Nakiaya Emmanuel Okelo niaraniirie na mwandiki witu kuma Rware Theuri wa Bogo macerera hingo yao ya gutabania mehaririria. Imwana ici cia ruthagati iramenyekire makiria thutha wa kuyukia uhotani gicigo-ini gia gatagati wa bururi gabira-ini ka maguru matauria thukuru wa Kirangari. Riu thutha wa gukorwo menorete kwa ihinda maratonya mbitika-ini cia mathukuru ma secondary ma tamu ya keri ma gifururi mari na muoroto na mwihoko wa guthingithia timu iria nguthi makiria kuma mwena wa Western na Nyanza. Sisi haja yetu ni kufika pale Morogoro, because tukianza before even the games zianze tulikuwa tumesema tutafika Morogoro, na saizi we are just one step to Morogoro. Coach wa timu ino Emmanuel Okero alilita ria ria mbere ria kugata tigiti wa guthaka mbitika ici akiuga mari na kioneki kinene gia gwika wega thiini wa ngucanio cia mwaka uyu, undu uria unyititwo mbaru ni Principal Benson Maina. Jaribu kuangalia in terms of physicality, sisi tumejaribu sana, ukiona tuko hapo because watu wengi wamekuwa waja kuwa kiaminia like Ruthagati from Nyeri inaweza fika pale hivyo nini. Hiyo ndio imekuwa very big nini kwetu sana. So tunajaribu ni kuweka tu vijana wa kuwa determined, kujituma pale kwa mazoezi, alafu hapo hivi itakuwa sawa. Underdogs ni advantage. No gutire moderate no mwekeo do serious na ginya tuge region tuoneka tuli underdogs twitwa apia hindege no twakinya kuo ndio guthii ugaprove otherwise. Na kuona mathukuru matire na uhoti uiganaine gwakinya nindo cia uthaki, Coach Okero aroiga matiraguoyo hiyo. Kiona timu imefika pale nationals lazima imejituma, but the likes of Kakamega, they are 13 times in national champions, but sisi tumefika pale si ati tumebatisha, tumepitia the right direction tukafika pale, so atuendi pale like underdogs, we are going there to compete for the title. Nyanake ici na aria makwa bahema thukuru-ini wa M-Pesa Foundation Academy mwena wa Thika itanya riao ari kugata tigiti wa mbitika cia gitaru kia Afrika ya irathiro. Cause uko nje, cause talent inaweza kusaidia, maybe kutakuwa na scouts and all, so mtu ishie success na tutajituma pande yetu cause tumesaidika huku na coach na principal, so Central Region mtakuwa presented. Watu wanaongea lakini football ndio inaongea, tukishaicheza ndio tutajua, lakini itaki kelele. Hiyo nayo si vile hiyo tunapiga. Hiki tunakuwa na imani nayo, ni tangu hii shule ianze hajai kosa kufika semi finals na finals. Na tunabeba hiyo cup. So far hii mwaka tumebeba
tufa mathako kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutarie Njeta the Super Lady mugure wa Karuiro gutigana Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mimi ni Jarosoja Gor Mahia 001. Tunajua masemeji wetu AFC Leopards sasa wanafurahia kwamba Kogalo imeshindwa, lakini wasisahau kwamba tumekuja kurepresent nchi. Kwa hivyo sisi bado tuko na amani, tutabeba hii kikombe na tuilete Kenya. Kwa hivyo tunaomba mashabiki wa Gor Mahia watulie, bado tuko na matumaini, na mimi kuja kupiga kambi hapa mpaka siku ile tutakuja na kikombe hii tuilete Kenya. Asante sana. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netufa wa mathako na Noro FM. Ni thari ya kere tukihuria. Nituihurie. Nitagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na nĩtũkenagio nĩ kipindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathera na nĩ ahuaga kĩhũni agatige kũhua kĩhũni. Kũihũria. Uye tutokanyitire 6 na ndukayurikia gika turagia why I'm not picking imusia kulirio kura nindagigujanukire ilepirere watisagira maisa itaokenyedekia guoya atuto pete pete twana muroyo aliwa makagio tunaito itatu vitania na Yesu Kristo udozuru oyu kana kodwa ne vitima era magion edo kana ihejion edo ukuma katamela tamela ukuma katamela yage sisi ekrete Tanio uragi athoguo ugaga thoguro wanyu ni mujeci ati kunyitwa ndwaro igoti-ini ni nyukwa wanyu nake ni jaji irikuritu ni njui watho thitango ciaku cio rimoti gucienda kindago kinyendekia guoya atundu peti peti twana guuro uyu wa riua yumakagio tuna indo ithatu vitania na Yesu Kristo ndozuru oiru anakovodwa ni thitima batera makio ni wendo kana ihejio ni wendo ukuma katamela tamela ukuma katamela yage sisi ekwete Wanokyo witũ twagĩte nawe arogĩkũrana kĩrathimo gĩtige kũmũthĩra tarĩ ngo ngoro yake ndĩakĩtwo na ihiga aneneha nĩakoragia ciũria kĩũĩ iyo kamũhetagia atĩa ũguo ndũkamwenderie guoya atũndũ pete pete twana ũuro ũyũ ariũa yumakagio tuno ito ithatũ vitania na Yesu Kristo udozuru oiru anakovodwa ni thitima eterera makio ni wendo kana ihejio ni wendo ukuma katamela tamela ukuma katamela yage sisi ekwete Jamete nyandarwa iyothe itukaga andu makajia gutheka
tugaga madazo dituragia imethia wale kuogutua atiriri tuthiete na njiri uidikinyaga njukagira muranga na gokinyete ia guoya na tundu patipeti twana uroyo aliwa yumakagio tuna itaithatu itania na Yesu Kristu udozuru uiru anakodwo ni thitima weterera makio ni wendo kana iyejo ni wendo ukumakata metha kamera ukumakata metha yagesisie kwete uroyo aliwa yumakagio tuna itaithatu itania na Yesu Kristu udozuru uiru kana kugodwo ni thitima weterera makio ni wendo kana iyejo ni wendo ukumakata metha metha ukumakata metha yagesisie kwete sorry no kwela kumakata metha basi ngagajo gene gukorwo na cihada ya thaa 10 mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda right ikĩhanda thaa 10 nĩũkũigua atĩ Sami Kamau Ngotho kwĩhĩtithio ta mũmbunge mwerũ wa kũrĩa Karau maraga korota thirikari nĩ kwĩgucia gũthagania meharĩrĩria ma kũng'ethanĩra na ũgwati wa mbura ya El Nino na mathĩna ma magego kwĩhĩrĩria kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega Baba Wayne Woza nĩ aroka 10 nĩkĩ Jomo magego harehe gathĩna kidogo nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ũhũthĩri wa indo ta mĩratina nĩ ndĩroka thaa 10 we ndũngiuga ũguo macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda kwĩrigĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkadithia njagwetereire na yoru kwĩrigĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro ĩyũrwo nĩ yoru tũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkadithia njagwetereire na yoru ndagũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko Murevi ngao ya kuruta roko Tahurire thimo kenjikia buroko Nayo ngoro ya kukenga na roko Ngarutaga nawe onginya kiroko Murevi ngao ya kuruta roko Na todo kwĩragwo kwena tioro Na kwendire kimenyaga nĩ ũru Tondũ na ndikĩrimũ nĩ ndoire wana Maita macio mothe wakuraga wana Na todo kwĩragwo kwena tioro Na kwendire ngĩmenyaga nĩ ũru Tondũ na ndikĩrimũ nĩ ndoire wana Maita macio mothe wakuraga wana Ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko Nayo ngoro yaku kĩina na roko Ndarutaga nawe o nginya kĩroko Murevi ngao ya kũruta roko Ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko Nayo ngoro yaku kĩina na roko Ndarutaga nawe o nginya kĩroko
tambure finga yako utaroko nduraga hoya gera ngoro yakwa nyone kairetu no gatikana tawe ikana thindikere ngino ndo wa wendo kana nyone matasolege kigo wendo nduraga hoya gera ngoro yakwa nyone kairetu no gatikana tawe ikana thindikere ngino ndo wa wendo kana nyone matasolege kigo wendo nahurire thimu kejike buroko na yongoro yako kenya naroko tarutaga nawe onginya kiroko tambure finga yako utaroko nahurire thimu kejike buroko na yongoro yako kenya naroko tarutaga nawe onginya kiroko tambure finga yako utaroko kwelikereria mundu mikuru gutumaga ngoro yoro ndi yoro dore ninda toire chukaga konyu ukadidia chagwetereire na yoro kweringereria mundu nikuru gutumaga ngoro yoro ndi yoro dore ninda toire chukaga konyu ukadidia chagwetereire na yoro ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yako keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure finga yako utaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yako keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure finga yako utaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yako keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure finga yako utaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yako keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure finga yako utaroko. Bas asante wega ndahurire thimu kejikia buroko riburoka tempa ruhore rwitagwo buroko na nirugura kiniki tafarira itu na urinikiria tafarira itu yake nigutu kuihuria muthenya wa Tuesday rushinu muthenya wa Wednesday tuna mwiriri wako muthaini wa mwago wa kuihuria kutoka saa 8 mpaka zitimie muda wa saa 10. Bas kama kawaida kama dawa nigwiraga ni wega twakirana bye bye tondu twabandeirie na yana twira na welcome ni vyema twira na bye bye tatu kama ibada lunch breakfast and dinner twende kazi kweli kereria na team show amejaja ina area oza bora wanyadira one hu watoto walawe mtote nashukuru baba yangu na donato basi ya gokole ugwele atrere one kaya kola thimena locio wage kinyare tugacemanio haha tuihurie ngeitheria itesi wakang'ara na maikonje guna pita githina ni wa kigogo-ini. Thank you tatu kama ibada lunch breakfast and dinner sorry akadisat awajoi pige lunch sasa yo jambo oh yes wana te muduri grafiti Regi no tutwariretie wega. Bye bye. Yatoke ide goko mwana ama ida thato bahati na kuru county giria be aba mana maina maguru yana hiderega na mujiriti original hau. Asante. Ndarutaga nawe onginya kiroko tatu ya mwisho tupige kadina then tulale nayo ngoro yako keinga naroko uza hello bwana Zira. Yes brother Bana afya ile fiti wega ta wega ewa jaga shariku mara magoke na gofu nakupata yaka go akiwa ine haudo do tutoria wega muno twaka na muno nashukuru dadi ene asante good one na tondo kwera go kwenda tihoro na kwendire ngeme bas deka shitikalite deka ithano ni cia kuwe muthikiriria rugunyitanira na nyimbo njega nyimbo horeru cia welcome to team show ashihada wega thaa 10 ngajorogera tuthomera mohoro na thutha ucio team show naona baba kinimo bana ameshaingia bana vipi we niko vyema uko sawa nashukuru Mola mimi niko sawa mzee ilhali uko vyema ndio utokako natoka nilikotoka ni kwema wafuasi wangu ni wema una wafuasi vile ndio nina wafuasi wa nini hilo wa dini ama la hasha wakati unapopata watoto basi wanakuwa ni wafuasi ukweli ndivyo hivyo walikuwa wafuasi wako
watoto wanakuwa ni wafuasi wako, unachowafunza wanachukulia, wanatilia maanani. Basi wanakuwa ni kama wafuasi. Na sududu hivyo. Na sududu vile. Ndio msududuji. Hata mimi tuko vyema. Ndio. Tuko hapa na Bwana Kwadha. Ndio. Na ametustaka mahidhili vilivyo. Ndio, kwa kina Kwadha kwaitwa Gatangara yule. Ndio, kule ni katika eneo bunge la Kangema kule. Ndio. Kwa mheshimiwa mgani yule? Anaitwa Kihongi. Kwa Kihongi yule. Peter Kihongi. Na amefanya kazi huko. Na kunaye profesa wa Kwanza hakubaliani na hayo na huo msimamo. Huo muono. Anasema huo muono haupo. Ni muono wa Mundu Kiumbe. Jua kwa dhamani. Yes. Hapa kule kwao kwaitwa Gatangara. Ndiko ambako kulitoka mtu ambaye aitwa nani? Aitwa nani yule? Aitwa Kiano. Ongea kwa nguvu bwana B Kwadha. Aitwa Kiano. Kiano. Ndiye aliyekuwa mwenye alipata shahada ya kwanza. Ya uprofesa, si vile? Profesori. Profesa ndiye alipata katika eneo lote la Afrika Mashariki. Wow. Ndio. Huko ni kwema. Profesa Kiano. Yule kuna wakati hata mmoja alitaka achaguliwe. Alikuwa amechaguliwa. Alikuwa okay. Chukua kizinga umbwe. Unene nacho. Tupashe hizo. Tupashe na hiyo kinene ukajua kukakwaje. Ule mzee alikuwa ameshachaguliwa. Alikuwa mwakilishi wa eneo bunge. Nyenzi zile hakukuwa na constituencies. Zilikuwa zinaitwa ni provinces ama zilikuwa zinaitwa hapana provinces. Si zilikuwa zinaitwa aje? Tuambie wewe constituency. Wacha sasa hivi sub county. Kule mbele constituency. Alikuwa basi mwakilishi wa constituency. Ndio, eneo bunge. Eneo bunge lile. Alikuwa msomi yule. Alikuwa ni msomi. Ndiye alikuwa ni mwenye kupata shahada wa kwanza. Na nimemuiga. Ni msomi. Ni msomi. Ndio. Ila akasoma nini wewe? Mimi nasoma mambo yaliyopita na mambo yajayo. Naona mambo ya unduile. Ndio. Na mambo yajayo. Ndio. Sasa sisi ndio. Unajua sisi kama watu apendi mambo ya uzunguni. Ndio. Si tukaenda kiamsha kinywa. Ndio. Cha miaka 23. Ndio. Kilikuwa kimeandaliwa pale barabara nyumba. Barabara nyumba ni nini? Roadhouse. Roadhouse ndio barabara nyumba. Barabara nyumba. Tukaitwa na wakuu wetu. Katambia tule na tunywe. Mule na mnywe. Tukala kwa haki. Kwa haki ndio nini? Si tumalize haraka tuje tusome moholo. Nganga pale kakula kwa haki. Ndio. Kaanza na kwatu. Unajua kwatu? Kwatu ndio nani? Kwatu zile za kuku zile zinafanya hivi. Kwatu mandwala. Nganga akasema ni msomi pia. Ndio. Hali kitu ambayo ina ania. Kuania ndio nini? Sema wala vitu vyote vya buluka. Ndio. Sasa kaletea buluka ndio kufanya nini? Kuomboka. Kupa. Sasa yeye kaletewa kuku pale. Ndio. Kuku mzima. Ndio. Kaka kwa amekatakatwa. Ndio. Na akasema mimi najuaga viumbe vyote. Ndio. Niletee kuku wangu hapa. Part to part. Akamshikanisha kuku wake. Ndio. Kelo. Akashikanisha mambawa. Ndio. Hii single. Ndio. Akauliza wapi? Wapi nini? Kaeka hiyo. Kaeka hiyo ndio nani? Kaigangio. Kaambia kako. Ndio. Ni kama huyu kuku hakuwa. Ndio. Akauliza wapi maini? Wapi figo? Ndio. Akala. Ndio. Alaka ile ale kwa haki ya kuja some moholo. Ndio. Sasa kakimbia huku. Unajua kulikuwa amekula mpaka kuku wote mpaka mukanye. Kasema jamaa mimi nasikia vitu vya buruka. Ndio. Kule utumboni. Kaambia ni ile ule kuku ulimkula kwa haraka penda pole. Akaulizwa je, alikuwa amekaa na wahenga pale? Ndio. Wahenga kina nani wale? Makungu na Benjamin. Ndio.
Kamonde kajitolea ndio akauliza je, bwana Ng'ang'a Bing'ang'a wanywa soda ama maji? Sisi wengine wote vijana barubaru ndio twanywa soda ndio pale meza pale mbele wahenga ndio kasema we tupende vitu za sukari sisi tutapenda maji. Soda ni ya uzunguni. Kulikuwa kuna vileo Wakarede sasa hadi ameingia. Wakarede kuingia mambo ikabadilika. Zile soda ndio zikageuzwa zikaacha kuwa refreshment ndio zikakuwa kitu kingine. Ndio zikakuwa nini? Chesa. Uramenyithio ni Inoro FM. Twihaha niguo tukomenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Sami Kamau Ngotho kwĩtithia ta mũmbunge mwerũ wa gĩcigo gĩa Karau maraga kũrota thirikari nĩ kwĩgucia gũthagania meharĩrĩria ma kũng'ethanĩra na ũgwati wa mbura ya El Nino na mathĩna ma magego kwĩhĩrĩria kũrĩ mũingĩ bũrũri-inĩ. Na mimi niko quantum kwa sababu maisha ya nitafanya, nitatenda, tulitenda, tunapanga, hiyo ilishapitwa na wakati. Musiario amenyega mweri wenana ndireva ngate na mathomo ma mwana wakwa. Nigetha September igikinya to ni majitie gwitwo ri eguthie huana atia. Ithuĩ tũrahoya thirikari yarie ma. Mimi sitapinga serikali kwa sababu kuna yale mambo serikali walisema watafanya kipindi ile ya 2022 na wakachukua maamuzi magumu mpaka kukata watu mishahara. Jana ciokaga ni ũndũ wa drug abuse, ciokaga ni ũndũ wa HIV, another STI infection, ciokaga ni ũndũ wa teenage pregnancy. Mheshimiwa Sifuna, mimi ni kijana, lakini mimi nataka kukuambia angalia vijana wasije wakakudanganya. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mamane mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Sami Douglas Kamau Ngotho nĩ etithirio ta mũmbunge mwerũ wa gĩcigo gĩa Ol Kalou kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩwe etithirie Ngotho ciumia igĩrĩ kuma athurwo. Ngotho athurĩtwo na kĩama kĩa DCP thutha wa gũtoria mũng'ethari wake wa kĩama kĩa UDA Mũcinanyaga na makĩria ma kura 30,000 kumagarĩtio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa. Honorable Speaker, I beg to introduce to you the member-elect for Ol Kalou constituency, namely Sami Douglas Kamau Waweru. I, Sami Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya. So help me God. Congratulations. Thank you, Mr. Speaker. You may proceed and sign to your oath of office. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UGM David Kenani Maraga nĩ orĩtie thirikari ĩigĩrĩrĩke na kũgathĩka mĩtaratara mĩega ya kũng'ethanĩra na ũgwati wa mbura ya El Nino. Akĩaria ofici-inĩ nene cia kĩama kĩu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Maraga orĩtie thirikari ĩtige kũhũthia mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Mũcirithania ũcio mũnene wa tene orotete thirikari nĩ kwaga kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũng'ethanĩra na ũgwati wa mbura. Maabitha ũrathi wa rĩera marutĩte mũkana wa mbura ĩyo nene kũringa bũrũri-inĩ kumagia mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. And when the water rises into floods, cholera and malaria will definitely follow. But Kenya's really recurring disaster isn't the weather. It is what happens after that. That any life lost, any harvest destroyed, and any outbreak of preventable disease will be the result of state negligence. I am demanding that the
government take action measures starting now. Deploy mobile drying units to affected farmers before the harvest rots. Release county emergency funds immediately so that the counties themselves begin making the necessary preparation. Kamiti ya guthigacithia urumwe na thayo wa muingi bururi-ini NCIC yugite ni rathuthuria mieri ya ucogeri ya atongoria kenda guku bururi-ini. Muikariri giti wa kamiti yo mutungatiri Kefa Nyamweya no yaririe horo ucio hindi ya giikaro na atongoria a kidini amwe na atongoria acio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua, Minister Aden Duale, Geoffrey Ruku, Governor Paul Otuoma, munini wa Governor Ali Mohamud, Abuge John Waluke, Wajikwa Muhia, David Gikaria na Dennis Ouma. In the exercise of this mandate, the Commission, through its investigations and compliance department, is conducting independent investigations into utterances attributed by the following persons: His Excellency Rigathi Gachagua, former Deputy President of the Republic of Kenya; Cabinet Secretary Honorable Aden Duale; Cabinet Secretary Honorable Geoffrey Ruku; His Excellency Paul Nyongesa Otuoma, Governor Busia County; His Excellency Dr. Ali Maalim Mohamud, Deputy Governor Mandera County; Honorable John K. Waluke, MP Sirisia; Honorable Wanjiku Muia; Honorable David Gikaria; Tipape Naini Musa; Dr. Dennis Edson Ouma. These investigations are being undertaken strictly in accordance with due process and the law. The Commission reiterates that no individual, regardless of office or standing, is beyond the reach of the law where credible allegations of hate speech or ethnic incitement arise. Mutungatiri Nyamweya oigite ta kamiti matingienda kuona bururi ugitacokia makinya mana thutha na kurika mbara-ini cia kindoriri ta cia mwaka wa 2007 2008 na atongoria a kidini ni meranĩire kuhunjia thayo magithingata ateti mekire mburiki cia tonua na gwithema kwĩtithania mũingĩ. Kuna mahali pa siasa na kuna mahali ya tume kufanya kazi. We do not na atuchipeani kwa pressure ya kwamba huyu akiitwa akija na mimi ndio nitakuja. Nafikiri hiyo ni mchezo kabisa. Hatuwezi tukaruhusu mchezo kama huu. Tutafanya kazi yetu. Yule ambaye tutaita wa kwanza akuje asikuje, tuko na procedures na tutachukua hatua vilivyo bila mapendekezo na bila kupendelea yote. Wakija pamoja ni sawa. Si unaona mali tuko na space ya kutosha. Tutawakaribisha. Lakini lazima tufuate mpangilio na sheria ile ambayo iliyoko. Ndiposa kila mmoja apewe haki yake na tufanye ile kazi ambayo tunatakiwa kufanya kama tume kwa niaba ya nchi kwa utaratibu. Hatuwezi tukaenda nje ya mipangilio. Kwa hivyo matamshi ya siasa ni tofauti na kazi ile ambayo tunafanya na procedures ambazo tunafuata. Bushi watu ginotana. Ituthie kuria Uasin Gishu kuria aciari aria morirwo ni mbeca ciao kuhitukira mubango wa maigiriro wa mathomo mabũrũri-inĩ ma Finland na Canada ni mathaganitie mũrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Aciari acio makanĩtwo ni marakara thutha wa igoti gũthengeria senator wa kaunti ya Jackson Mandago hamwe na mobitha angĩ thitango cia ngukumio ya mbeca icio. Rungu rwa mũbango ũcio aciari morirwo nĩ ciringi bilioni 1.1 rĩu makĩenda thirikari ya bũrũri mateithia kuona kihoto. Sarume Murugini aratarĩria. Ni aciari na arutwo acio aria marauga ni morirwo ni mbeca nyingi na aria marũrũnganire ginya ofici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu oro hamwe na iria cia kuhurana na ungumania rũhonge rwa Eldoret na aria marauga ati ni makoretwo makihera kwa ihinda ria miaka 4 kuma riria marĩhire mbeca ciao kuri thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu na makauga rĩu marenda macokerio mbeca icio. Mimi mtoto yangu alikuwa aende Finland Gradient University na nililipa 1.2 million. So mpaka leo niko na mtoto nyumbani. Mimi mwenyewe nahangaika na sina chochote ya kushughulikia hiyo mtoto. President mwenyewe alisema alijaza mdomo yake akasema tunashughulikia hiyo watoto, mpaka leo hatujashughulikiwa. Our parents here trusted them with our money. In fact, I paid 1.2 million and other money, but now they are coming here and telling us that your money was used
to finance other students, that they are actually their friends. And in whose consent did they use this money? Nimagire kiene riendekithia ria athuri a rũrĩrĩ rwa Akalenjin arĩa meyumĩrĩtie makiuga nĩ marenda kũgĩa na mĩario nao nĩguo gũteithĩrĩria gũcaria kĩhonia igũrũ wa ndeto ĩyo makiuga nĩ mararigwo marĩ kũ miaka ĩna ĩrĩa makoretwo makĩhera. So ningependa kuambia wale wasee wa Kaburu kwamba wamekuja ndio, lakini tuko na taswishi kwamba watafanya nini. Kwa kimila yetu ule mtu ambaye amekosewa ndio wase wanaenda kwake, ndio waese wamwambie tuliseni ndio tuweze kushughulikia. Lakini vile wase walianza jana, walianza na kukuja kaunti, mtu ambaye ametuathiri. Kuona kwetu hatuoni kama hiyo itatupeleka vizuri. Nimehitete guthie na mbere kururugana nginya riria magacokerio mbeca ciao. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njitagwo Salome Murugi. Itoharuke gicwa-inĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ahũri biacara arĩa marutaga wĩra mwena wa Mombatha nĩ macakaĩte kũhũka kwa ikĩro cia wonjoria makĩria mwena wa Light kũrĩa mwena wa Mombasa. Maraiga ona mĩcemanio ya gĩgĩteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũcio no ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria wagagu na biacara gũthiĩ na mbere kũhagũka. Francis Madi nĩwe waranĩirie nao. Njĩtagwo Nyambura, nyendagia nguo cia ciana. Wĩra wĩ thĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa politics, andũ nĩ manyitĩte mbia mararĩa makaiga gũtirĩ mbeca, no tũrahofu maũndũ nĩ mekwagĩra. Harĩtwa nĩ Salome Wambui na nyumĩte Kiambu, wĩra ndutagĩra gũkũ Mombatha wa kwendia maĩ. Wĩra witũ wĩ thĩ mũno. Nĩ ahũri biacara kuma mĩcomoroni arĩa mahũragĩra biacara ciao mwena wa Light kaunti-inĩ ya Mombatha makiuga rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩthũkĩte mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio ya gĩũteti. Tũgakorwo wĩra witũ ũgakorwo wĩ thĩ. Hĩndĩ ĩyo kwĩna mĩcemanio ta ĩyo nĩ twĩtigagĩra kũhingũra mabiacara tondũ wa gũtharĩkĩrwo. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũcokagia wonjoria witũ na thutha. Ũngĩrora ta biacara yakwa nĩ nyinyi na rĩu wĩ thĩ kabisa. Ateti moka mwena toĩ wa Kongowea gũtikoragwo, andũ matiyumĩragia nĩ ũndũ wa guoya. Andũ aingĩ matihingũra wĩra, ona indo ingĩ matiũkaga gũkũ taũni-inĩ tondũ meciragia hĩndĩ ciothe nĩ gũkuma furugu. Maroiga kumana na kũhũthĩka ũru kwa nyanake iria ikoretwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ, ona onjoria ingĩ nĩ metigagĩra kũhingũra biacara ciao hĩndĩ ya mĩcemanio ya gĩũteti. Hĩndĩ ĩyo no nĩ ithuĩ nĩ twĩtigĩraga tondũ ũngĩhingũra wĩra arabu ũke ũthũkĩrio wĩra waku, so maita maingĩ tũkoragwo twĩhingĩire manyũmba nginya mũcemanio ta ĩyo ĩthire nĩgetha tũhingũre mawĩra maitũ, no andũ matiũkaga, tũkoragwo tũroranĩte endia kwa endia. Mathiĩte na mbere na kũria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri ono makĩria nĩguo kũnina nyanake iria ikoretwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo mĩcemanio ta ĩyo ĩgĩkĩka no tũkaheo ũgitĩri tukarangirwo nigetha tukona risk itu. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngũhoya thirikari ĩgatũhe security ĩgũtũigana nigetha twagĩũka kũhingũra mawĩra gũtigagĩkoragwo na furugu. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ kũrĩa Kajiado kũrĩa mbeũ njĩthĩ ya gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na mĩaka 24 nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna kĩa ũthĩngĩcĩru wa marĩa matũrigicĩirie kuma kũrĩ thirikari ya Kajiado. Kĩgĩna kĩu kĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, muoroto wakĩo arĩ gũtigĩrĩra riri wa marĩa matũrigicĩirie kũrĩa Kajiado nĩ wathingatithio. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩyo Martin Moshisho oigĩte mbeũ njĩthĩ arĩa mena methugunda mega ma meciria nĩo mekũhe mweke wa mbere. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria nĩ aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Kajiado kũgerera kũrĩ ministry ya marĩa matũrigicĩirie nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gũthukĩra kĩgĩna mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na 24, muoroto arĩ wa kũmekĩra hinya nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna megiĩ ũcenjia wa rĩera. Whatever the initiative will bring for us, we are so grateful for the fund because as the young people we are getting innovative ideas and now we cannot plant
lose trees without any innovative ideas such as monitoring and evaluation. This will be a solution for most of us who are in the CFA of Ololo Forest as a way that we are going to have more indigenous trees, because we are here to protect that forest, and because it's one of the most prestigious forests we are having in Kenya. This is one of the remaining forests with indigenous trees, indigenous herbal trees. Kigina giki na kira kirugamirirwo ni gikundi kia Bloomberg gitanyitwo guteithia thirikari cia kaunti na kunyitanira na mbeu njithi aya hari gutigirira ni mathundura njira itiganite iria ikurehe ugaruruku wa kung'ethanira na mathina ma maria maturigicĩirie. From wherever you are, those of you who come from areas in urban centers, there are certain issues, environmental issues that are affecting you, and you have identified them, you know them. We are giving you an opportunity to come up with an innovative way of dealing with that issue. Akiaria hindi ya uruguri uyu munini wa governor kaunti-ini ya Kajiado Martin Mushisho augite kigina giki gitire na muthutukanio na